augite ati danaiganira na ndaiganirite na mucirithania Weldon Korir ria augite ati niakorirwo akiagarara mawatho hingo ya githurano. Mwena-ini wake mubunge uyu kana cira ucio mweri wa gatandatu mwaka uyu ni wakorirwo ningi ugiethwo ni igoti nene ukorwo ugithikiririo weru, na riu mubunge uyu augite ni eguthie gwitetera igoti-ini. Arahudhira ta mwana nginya kunuma ndeka mwisho ni kunena wakati gari haria arugamira thina mbere na thirikari nĩ igĩte kĩeheri-inĩ ciringi mirioni 750 na iria cikuhũthĩka na njĩra ya kũheana ngombo kũrĩ onjoria arĩa marĩrutaga wĩra wa jua kali mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũtabarĩri mĩhang'o ya thĩinĩ wa ministry ya wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Lawrence Karanja nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya gũteithĩrĩria na kwandandũra biacara cia andũ. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Lawrence Karanja nĩeranĩire mũbango wa thirikari kũhũra njeki onjoria nini sector-inĩ ya jua kali na mũigana wa ciringi mirioni 750. For a start, we have 750 million ambayo tutakuwa tukiziroll up, na zikisha serikali imetuhakikishia kuwa kama wizara, as soon as that fund is exhausted, tutakuwa tukileta the government will be topping up that fund. Mbeca ici cigũkorwo cikĩheo andũ othe arĩa marĩ na biacara na ningĩ arĩa monanĩtie wendi wa gũthundũra indo njerũ. Tukiaria no nĩtwamera kwĩna thirikari ĩna mũbango wa kũhe aruti a biacara nini na andũ arĩa me wĩra wa jua kali kũmateithĩrĩria gũkĩria mawĩra mao kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheana kĩretwo Small and Micro Enterprise Fund. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo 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 and Micro Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariuki South na tumekuja kama kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariuki South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi. Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19